Good morning. Good morning. Kuhana atia? Gutire na uru. Uri okuo? Ni ndi okuo wega. Ndakena ni gukuigua na gukuona. Na ni etaguo. In one piece. Na ni ndi mwega. Yes. Weekend yako irari njega. Na gacokeria Ngai ngatho ni undu wa utuhe kiheo giki kia muoyo. Ni wega uguo. Na tukera Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kila wakati Mungu ni. Thank you kama ni karamu. Na witikire ndarikia thaa ithatu ri. Gucokeri ni getha rucio ri. Ukahe tondu kabagi aka gakuikagia ri. Kamuhuko gakaikagia ri. Gatingiura. One. Guti mundu ngia kamuhuko kau. Acha. Ona ge guikara hau. No ninge kahutia. Thimo 13 kamuhari ka mbere ri. Iratwira atiriri. That is Proverbs 16 verse 1. Proverbs 16 verse 1 iratwira mundu abangaga mĩbango no mũmĩhingia nĩ Mwathani. Ati mundu abangaga mĩbango no ũrĩa ũmĩhingagia nĩ Mwathani. Twatũmirwo kamuhari gaka nĩ mundu ũgwĩtwo mwarimu Eston wa Kwamboga. Mwarimu Eston wa Kwamboga geithĩka mũno na ngagĩkena nĩ ũndũ wa mũha nĩ ũndũ wa kũgerera kana mũhari ũrĩa watũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ thimo 13 kamuhari ka mbere yugaga mundu abangaga mĩbango no ũrĩa ũmĩhingagia nĩ Ngai. Ngai arathime ciugo cia kanua gake na tukaiga